Kiharo-inĩ kia Furaha kaunti-inĩ ya Nakuru, magana ma etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu manyitanĩire mahoya-inĩ ma gwĩkĩra gaturumo ihinda rĩa kwĩima rĩa Ramadhan. Arimũ a ndini ya Ithĩramu nĩ moete ihinda rĩrĩ kũria a Kenya gũtharia mbica ĩrĩa makoragwo nayo ya Ithĩramu, makiuga ndini yao no ta ndini iria ingĩ cia kũgoca Ngai. Nũndũ Ithĩramu matirĩ na bata na maũndũ mangĩ maingĩ, maũndũ mao nĩ kũgoca Ngai na gũkorwo me hamwe na kwenda andũ othe maũndũ maya ma haro marĩa megũkũ matikwenda kũingĩrio siasa-inĩ thĩinĩ wa maũndũ macio maragwetwo kũrĩa na kũrĩa na kũrĩa. Arimũ aya ningĩ nĩ morĩtie thirikari ĩkorwo na mĩtaratara mĩega ya kũheana passport kũrĩ Aithĩramu arĩa mareharĩria gũthiĩ igongona-inĩ rĩa mahoya mao mwaka mwena wa Meka. Nĩ tũroria thirikari ĩnyitane na Ithĩramu mũno arĩa marathiĩ, mamahe na matikae kũmahĩtĩria kana kũmoera matukũ maingĩ ma kuoya nginya mũthenya ũgathira. Andũ acio nĩ mambĩrĩirie kwĩyandĩkithia rĩu, nũndũ rĩu nĩ hakuhĩ mũno twambĩrĩrie rĩu gũthiĩ kũrĩa kũhoya mahoya marĩa manene, na nĩmo twendaga mũno, nũndũ thĩinĩ wa ndini itũ yugĩte ũtanakua no nginya ũkinye kũu mũthenya ũmwe kana rita rĩmwe. Ihinda rĩrĩ rĩa Ramadhan rĩrĩkaga thutha wa mweri kuonekana, na kwa ihinda rĩrĩ ũrerĩkana nĩ wonekanĩte bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Mahoya maya nĩ matabanĩirio icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ta kaunti ya Narok, Malindi o hamwe na Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.